ndukanetikire baba wanyu atuike muira waku igoti-ini utwaragwo igoti-ini ukaigwa riu wathomerwo mastaka Godfrey Mugai karugama Yesu ahona karugama igoti-ini nirathitangwo mweri 24 ni warutire ngui no kirwa maragwa tauni ukori niguo katiguo ni ndarega wina muira eho baba wanyu niwe muira agathomwo Humphrey Kafunguthi ndegwo jaji na ora kanyoka kahora ndi wanga uti abwanyo akaruga mahali mbere witagwo atia oguo ndauga Humphrey Kafunguthi kwanyu niko jarirwo Murang'a ngakombora maragwa mwanake uria waku ni arathitangirwo ati mweri 21 ni athitangirwo arehetwo igoti-ini riri ni undu wa kuruta bara ona ngui itura ria maragwa ni ugwitikira kandu kurega ni ndamba kurega mwana uyu wakwa njanji gutire mwana muhoreri ta uyu wa mbere mwana ndauma mucii ni murimi ari magaki bangi mwana uyu ona ndaumaga agucia bangi yake mithagoto iyo atinda akomete nyeki-ini ona mundu maragia no mucaire uria ugiraga bangi iyo mwana wakwa ndaumagaraga tariu muthenya ucio murauga ndaumite mucii ni bangi iyo ahuraga iria agethete ena nguni nyanya mucii ukurehetwo igoti-ini ni haro wohagwo miaka 50